ongerereka hindini iyo ya thirikari ya hau kabere Raila Odinga ndari na maandamano ati handu aririe hari handu andu mahitanagia muno tondu andu aria maragia muno maundu macio ri through media ri ni andu mari thirikari-ini omwari deputy president na aria angi othe mari bunge na gitumi gia kugia guthuro thie bunge ri ni ho registered na gukosoa haria maundu meka atia Raila ndakire thirikari-ini ndakire mubunge riu koraga andu aria ingi matwiraga ati Raila ndaragia ri ni mari bunge ni Ndindi Njoro ni Gachagua ni akiria maiga ati ndaragia na muturio githiguru ri ni magire okokea bunge mucio nicio maiga magire kutwara bunge muturio ni uthire iguru ri matiatwaraga no ru tondu ni gwakinya hindi ya siasa ri marenda mawe kiundu kiu giothe magire gukorwo magika tandu wa bure guthaitira mundu wake kuma kuria mashinani amatwarire bunge niguo akamuthaitira na muturio ucoke thi riu menda kwaya kiundu kiu maigire mundu tari bunge menda kwaya kiundu kiu maigire mundu tari thirikari no ari wira wao owenyewe tuigwe woni wa wira wao wenyewe aguthaitira mu Kenya maica matie gwika ate gukorwo bagithira no ru tondu me thirikari-ini ri riu murenda gutukonfuse matwire atiriri hindi atia no agire kwaria nira muthure kana ni mundu urija nira muthure uria wi thirikari-ini na mwaya kiheana mawoni make ri hari mundu rauga the old guys will always call for war but the youth are the one to fight and die, which is very, very true. Gwada ucokia kiuria kiu ya Faris kuongerera hinya guciria uguroria niki Raila atandamanaga mutu ukiongererwo last time ongereirwo na gitumi ni undu ari muhe handshake riu hau niho akenya ingi menda kuga ni ageithitio niki ataragia na konia na no tone ageithitio ri munini wa bururi hingweyo ari niwe ari gitikire Raila ri na ndigwiro nake akinege na mutu kuongererwo no ongereirwo na gitumi na ni undu wa ikaragirwo thi wongereirwo na gitumi kiriku ni kwari na COVID-19 maisha de mahaisha tugikira kindu gitagwo subsidy ginya maundu-ini mamwe ginya maguta maika ikuruke mbeca icio ni cionekaga cia kuriha kiria kiu kuguo Raila ndangiatire hingo yo toni ari na maikara the maiguithania Ruto ndangianegenire muno toni maikara the maiguithania na mona gitumi nikio muthi utaraikara kuiguithanio ni nguona to mutongoria uria wariho Uhuru wa Kenyatta ni na umundu wa gwiciria ni ngurikana muthenya umwe kirugama akauga ni ndirerwo ni mundu ni kae ngumu ndikageria gwika undu na ndikageria kugeithia muthuri uyo no riu ri toni gwakwa ndi na muthigari gate-ini ri na kicio ranjire nguo na muthigari gate-ini ri andu aria mekuria mama mboga mekuria Kawangware na angi megikomba nao ri megwika atia tuikara ngumu andu amaikie mahiga andu ano maraumira ungirana mugomo ucio urari kuo urari kuo Friday mugomo ucio atongoria acio raugwa magicoka guthii na thutha na hau kuga ati Raila anyitwo na andu acio mararugamira manyitwo o mari okwao gutiri kindu kiao kihutitio ona matire na thana na andu aria marakuire maroria mangira kuire ingi tondu matire na bata na maundu mau maraona ni Raila marahura tungirikana taira ni iraga ni yo Moses Kuria marare na kiria na marara unchaga rwimbo wa muini umwe owetagwo wana gukurimwo wale muru ni Garu ya Junior ukeyuria kiuria kimwe miario ria Moses Kuria athire kwariria Gatundu ukona mucemani ucio duma wa Garu ya Junior tondu Garu ya Junior koni enda gwikande ukora unchirwe boro wake agera unchire kwa ore muru no mutongori ucio wa trade ugwetwo Moses Kuria arugama araugire mwire Uhuru ndagutuhota atumira machina icio ciake ciothe na ndagutuhota ukaigwa andu mahura ruhi na ni ciana cia constituency imwe cianjia kuhura ungura Uhuru na Moses Kuria ritiari karimwe ni kuonania mwanake ucio niagera muthuri ucio gitio na nyu mwahura ruhi nake Ngai iguru no aramuona na no kio mwathie kuwe gutire maandamano no mutikauga mutu wa gukugwa githumo ukugwa ginya gwitu tutikauga ni tuiganeire gutikoro maandamano maya ari maria ni constitutionally right
mabati gũtabanio atĩa ndĩrero njũrĩria atongoria acio no thĩinĩ wa studio mũthoni ũmageithie mũno Faris oro hamwe na mũndũ gwĩtwo Mwai nĩ gũbatiĩ kũhũthĩka live bullet kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno Dorio live bullet thĩinĩ wa maandamano nĩ gũbatiĩ nĩgetha tũtuĩke maandamano maratũreka maandamano matiagĩrĩire gũtũmĩrwo live bullet kĩndũ kĩa mbere maandamano magĩrĩire andũ acio maandamana maheane schedule yao megũthiĩ na matuĩke a gwĩtĩkĩrio nĩgetha thigari ikorwo irũgamĩte kando ya bara mahũtũke makĩũragia rights yao no rĩu maandamano marĩa twĩ namo mahingaga njĩra harĩa mũroka kũgera nĩgetha mamwĩkĩre tear gas nĩo mambagia gũikia tear gas mũtigakinye harĩa nawe tondũ kwĩna tear gas rĩ wagwo ihiga ũgaikia na nĩho honekaga gĩa majira na korwo kwĩna ũru mũingĩ na andũ aya ithuĩ twathiĩ maandamano na nĩ matangathĩtwo tondũ nĩ matangathĩtwo matarĩki 12 ũgatuĩka na gwatangathwo we nawe tondũ wĩ mũkenya rĩ ukoya indo ciaku ukaiga harĩa kana ukahingũra nduka yaku andũ nĩ wĩra wao matigire nĩkĩo ona makĩingĩra nduka icio no gũkĩrĩ na mĩkora ta rĩu example ndiũ kainyo no Faris no ũthiĩ maandamano nĩ ũgũcomoka wĩigue kuma Kawangware twathiĩ rĩu Nairobi nĩ kwa andũ mathiĩte nĩ ũgũthiĩ wamenya maandamano marĩa tũkoretwo namo Kenya ĩbigĩte thimũ yaku ĩno ya goro ũguo mwena mũndũ gwĩtwo nĩ mũgũingĩra thĩinĩ wa maandamano mau twambe tũrore yani reality wambere twambe tũũrie twathiĩ maandamano rĩngĩ maya maoke tondũ rĩu ndũngĩkiuma oro ũguo atuge atĩ nĩ maandamano wathiĩ maandamano nĩkĩ hena gĩtũmi gĩa gũkorwo na maandamano ũkamenya he gĩtũmi kĩrĩkũ tondũ rĩu rĩ igoti nĩ rĩrarũgamiria ũhoro wa finance bill ĩyo nĩ agĩtuĩkire act na rakiuga mwambe mũtũmĩre ĩrĩa ĩrarĩho mbere kũngania magoti ĩno ĩgĩciragĩrwo no gakora nĩ atĩa marekire maguta marongereire rĩu ona ndĩronire ngari nyingĩ andũ matiga mĩciĩ tondũ nginya matatũ nĩ ciongereire fare na maũndũ marĩa mangĩ no harĩ ũkĩria ngũrĩtie nĩho thiĩte ndĩrona harĩa ũkĩire